Ngatho nyingi muno ni wikania na ithuĩ. Asante sana Poli, tunashukuru. Tabarĩra ya Kimuri session ya Inoro TV muthenya ũmũthĩ tũrarĩria ũndũ wĩgiĩ gĩthomo kĩa wonjoria. Tũrarĩria ũndũ wĩgiĩ mbeca. Atĩrĩrĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ mbeca tũrareheirwo njerũ no na icio ngũrũ tũtirarĩ nacio. Na ici njerũ ciarehwo rĩ ciĩna mbica cia nyamũ iratuo na ikora. They replaced andũ me muoyo marehe nyamũ cia gĩthaka. Twina ndagĩtarĩ Kabata kuma nĩ ndagĩtarĩ kũrĩa Kirinyaga University na ningĩ no akĩigua mũthuri nĩ hĩndĩ yarĩkia PhD yake kũrĩa Jomo Kenyatta ya biacara iria rĩu nĩ client ũmwe wako ena nyingĩ ũrĩa ũkũmũteithĩrĩria ciothe gũkũrania. Ndagĩtarĩ Kabata rĩndĩ no mũrathomithia rĩ kũratuĩka atĩ biacara cia bata mũno ira disrupt ni biacara nĩ twa idea twa wana mũno. Tuhoro wa Kodak ndio athirire na arĩ kwake Nokia tatageria gũtwĩra atĩrĩrĩ ici ti idea ũrĩa njega ũkũrĩtie atĩ mũndũ arĩ na mbia no nĩ ũkora nake mũndũ ena idea taruta Facebook ũciria mbira kũheo 50 million shillings kũrĩa Silicon Valley rĩu hatũgũkate harĩa andũ arĩa marĩ na mbia harĩa andũ nao matarĩ na atĩ kũgenda twa idea tũgũteithia bũrũri ũyũ tũta ka idea ta Uber kana uteno library ĩgũka ningĩ ku disrupt ono horo ĩngĩ mabengi. Last week nĩ ndarĩrie ũhoro wa innovation type ithatũ ngiuga kambuni yothe kana organization yothe ĩtũmagĩra innovation either sustaining efficiency kana disruptive innovation. Tũcokerere rĩngĩ sustaining efficiency kana sustaining innovation. Giuga sustaining innovation ni innovation ire hotithagia product guikara market-inĩ. Product ni kinyaga handu ikoya customer. In fact tumira adoption theory tugaga atiriri ikoragwo yoete customers yari yothe ngioya igatigio andu twitaga laggards. Laggards ni amatangigura product yaku na ngikorwo ihana atia tururikia cio na magona kungikati ona ndeke no kakaribara no KUJ wamuria twaraga UJ ni kia kwiraga ibatiri ni rio mungirigana ne yaku jenga yaku ne athira ucio ni laggards andikadia mundu ajira you are a laggard principle ito ucio ni laggards biacara ya no ya andu acio the igatikia laggards ri product iyo kiri ngika tu no gute customer. And go for example ya Safaricom calling ikuhura thimu no gute Safaricom calling ino ya kuhura thimu no gute gite customer ndingiungania customer angi riu uria wikaga no nginya wethe njira cia gutuma andu maikare hau na nikio urona Safaricom ya kureheire call uguraga call besa uguraga airtime ukongererwo SMS no kongererwo bundles riu iyo ni sustaining innovation. So sustaining ne customer kwa already day now no ngomaiga haha atia ngomariteini atia ngomaiga haha atia ugathondeka gaciraga ona product iyo yaku thondeka hanini nikio maige hau nikio igua kambuni kiuga kogo matigoke kuyo ni andu angi nikio igua kambuni kiuga Panadol Extra when you know na extra acha ndiro na extra no extra ni etumago ugure riu yo ni sustaining efficiency nayo ni yakwehutia maundu maria meho process-inĩ yaku ũgĩthondeka indo icio. Ta rĩu e-Citizen ya hatire andũ arĩa matũraga gũrĩa ati metereirio matume na ciringi 1,000 mathi ma kũrenew license yacio the magĩikio nja ũrabatara gũthiĩ cyber ona thimũ rĩu yo nĩ efficiency. Rĩu innovation iria icenjagia mũtũrĩre wa andũ na iria ikiriĩtaga employment icio cia itikiriĩtaga employment in fact o iria ikiriĩtaga employment no ĩmwe disruptive innovation na no ciĩtagwo empowering innovation to ni ku empower andu. Tariũ ngĩrora M-Pesa rĩ mbere ya M-Pesa yũke rĩ financial inclusion ya bũrũri ũyũ yarĩ 19%. Andũ arĩa mangĩahotire gũkorwo na bank account bũrũri ũyũ marĩ andũ 19% ya bũrũri mũgima. Ũmũthĩ ũyũ tũkĩaria nawe ni 67%, the highest in Africa. Ni undu wa M-Pesa peke yake no na ni empower andu arĩa othe matarĩ na account bankable makiona handu ha gũikia mbia na ikio citagwo empowering innovation tondu icenjagia mũtũrĩre wa andu igacoka igakirĩtie employment. Rĩu ĩno noyo ĩkirĩtaga employment ici ingĩ ciothe nĩ kũnina ininaga employment. Koguo
warehe technology no yatuika enabler yatuika enabler ya maundu maingi ta riu Uber yandikite nginya matereba mundu rai na ngari no ndamenya kuria gutwara ngari mundu ucio ni agire gwa gutwara ngari yake mundu wi wira tauni na hwai na aratura ngari apakite hari uguo no ethe mundu urikaga atia na akona kanyamu no na riu ni empower andu acio nikio riu tukauga atiriri Safaricom ri yandikite andu 5,000 no ni cokete kandika andu angi indirect ri andu 100 na tu M-Pesa tu shop na gukumo no na riu nikio twamita empowering innovation mungienda gucenjia miturire ya andu no nginya twambirie gwiciria horo wa tunyamutu na twambagiria tunyamutu nini muno ndaugire tunyamu twa wana tunyamu twa wana in fact tu absurd na niguo twagiriire na ndakwirire ndaugire last week twambagiririo kambuni ici nene ni kona thina umwe kunyita customer igitumira sustaining innovation ari acio tondu ni yathondeka bia makariganirwo ni customer he customer ungi utangikinyira indo ici ciao no nwende no abatara indo ici ciao riu uria kamundu gaka gokaga na ingi ao muno makao maumite organization iyo icio moka magathondeka product kando ya matarakinyira magakagaikia geka wana ndukanaga perfect tondu wona wa perfect ndumenya kira customer arenda magagaikiria andu aya andu acio magathondekaga product kau tondu matingihota gukinyira eria na tondu ni waingire tucora triangle ugu tukauga ni waya haha base ya pyramid tondu ni waingire magucagia aria ukona kambuni ta Nokia ni yaguithio ni kambuni ta Apple muno ni undu ni ahotire kunyita andu aringi haha base ya pyramid akigucia aria reke nguhe example ya kambuni yamenyire uguo na nigeretie wega biu ku make sure ati guti handu ngingirira ta kambuni ya Toyota ina ngari cia mundu wothe tukai tukona tumaguru twa huru baro ni watwona kau ni ka mundu uria wahari athi ndonire ka maguru matatu riu kau ni ka mundu uria wahari athi biu ugathii wabatite uguo nginya ukagera gikari kia mundu munene ngari muthuri koguo igakorwo ati nyamu yo ni yahota kuiganania andu acio the na gukona na product cia andu acio the marketing ati gutire handu njenga ngiuka kuingiria kiongo giake ati ni kwambiria ga product gake tondu ni gakuhura kambuni yo yothe he mundu roria kiuria haha why do 60% ya biacara iria njeru fail in the first 6 months? Asoka Korea. Secondly, what would he advise the youth interested in agribusiness? Koge, aratwirora ege kuyo. Nima on a percentage kushia nene na ukira 60% or about 70 something percent. Biashara ni feraga miaka ine between 1 and 2 years ya kumashia biriria na ifera ntondo wa maundu maingi. Mamwe maria metumaga biashara ifero ni tondu wa ukorwo ringi ndiambiriirio na mithingi ni ya gwiko he na research ikikite. One of the support system njega muno ya biashara ri ni tuga R&D, research and development. No na nikio hi na kinya kwena kambuni ciekuo citeithagia andu gwika research ya biashara. Tondu hindi ya mundu ambiria biashara na muthingi wa kaundu kamwe menyete kana tondu he mundu ngira succeed biashara-ini iyo mostly ni afiraga tondu ndare na scope yothe ya biashara. Koguo research ni kindu kia bata muno ukorwo wina kio, ukorwo wina facts yothe on the table, ukamenya haria pitfall na haria ungigwira na niguo weka yituga mitigation niguo nduka fail kuria urengi mafailite. Undu uria gwikuo ni ati ringi andu marathi makahanyoka magathie bengi na undu bwana Ndito augire urathie ringi ni roni wa heo ni bengi. Riu ri bengi no yakuhe biashara ici ri mbeca ici yakuhe ri ugacitwara no cost ya biashara eno ri ndukuhota kumeka ati okotiriri kire urariha bengi ri ni high muno gukira returns ira uramake. Koguo the net effect ni atiriri okokuma na ngirigana ni ciambia nacio ri rucio rwako na ngirigana wako na ciringi 90 ni kuti urate tondu financing cost yaku ya roni roro ri e iguru gukira urona na nikona kinya tauni kuri kinya andu maheanaga ringi mbeca ku mitaini metagwo ringi mashairok ukagwa ni marashairok na hona katara itondo riri makuga atiri gukunengera ngiriga nawe ukanengera ciringi 120 ondu wika percentage ya ngiri 20 iguru ya ngiriga ne mbeca igana na ni percentage nene muno na ringi arakwira kwemerire ucoke mucokerie mbia icio na ringi nduka mucokerie ta bengi ati kidogo kamucokerie icio hamwe icio ku gathie ukogwa atiriri biashara yo yaku ri tugetha ku sustain tondu wina pressure ya financing cost yaku ya roni roria is very high.
koguo no wega ukiambia biacara ri ukamenyaga the cost ya your capital yani the cost ya financing ya biacara yaku na niguo wekate taro guga ora gitwa kugete na tiriri twetagio business plan ne fegi niguo rege assume mall olaka ukahetio business plan ona fegi cira gwite business plan ne mamenyaga atiriri uguthi kumithondeka ndagike wa magwitia nduma nayo na ndukoragwo nayo ona ndio makuhe idea ona rege makuhe idea ona rege makuhe format twendaga business plan ihano we na were whether mundu consultants igatuka academic document okamuriha no kamuriha igatuka academic document igathonde kuwekona kana yagera mathabu ni mara balance wega kaneano no the reality on the ground ri ni different pio marketplace koguo ri handu ha ko evaluate gwika evaluation ya the business iyo yenyewe ri ugatoheana document that is academic na ti uthi ko implement ti road map ya biashara gwikate uthi ko implement so yako hena gap between the actual plan we nayo no uria exactly ukwekate rwathi on the ground ko execute business plan yaku ri to ti uri ona urenda ko execute emutoini waku ri ukagea na rupo nyingi muno ukagea na cost ingi utonete mbere cikaja kuingiria thina-ini wa mathina gwakwa ringi ucio ndunarika kundu na kwa returns ukwenda kuheo returns koguo ingi advice hau ringi ona mundu ona aria maraheana kinya loan ucio ona kono business plan no irakibatarania no iko more realistic na iko grounded na ringi certain business model no ti atiro to ringi wathoreka document ene ukata injaga na ya horo muhuri na yatwaro fegi ikaruta bia 77% ino auga kicunji kia 70 na mugwanja hari igana majiriria biacara igwaga thutha wa miaka 2 kana 3 megwika atia he mundu riu ni hingo maranjia biacara me kindu mwaka wa mbere na already ni manjitie kuona dalili haha he kaundu ungimwa advice atia riu undu wa mbere ni ati tondo yo ni reality biha no igweri undu wa mbere ni kwena andu aingi twitaga financial advisors na business consultants mario gutire mundu wina ugi wa maundu mothe wiki consulting na go seek more advice ni very important tonera ithi conservage biashara yaku haria iri ukira gwetera collapse few koguo no njua atiriri mutocio ureka uguo ri ni a consult andu aria hi mamurigiceirie mena umenyo ucio na andu aria hi makena mahiana services icio a consult na niguo ekete ahota kumenya kana he handu anga improve niguo areke biashara haria angikifail undu wa keri ni ati ni wega kucoka back to the base wone kiria uria wambie biashara ri uria wonete kana noguo urona ndagika eno niguo wikete tutagata business review wona tiriri ukidwa apireirie na wana expectation eno ni urashimit oko ndurashimit ri tondu musi ukiambiriria ri ni wonete ijaga na kiwambiririe wona tiriri gap ya uria wonete na uria kuri ndagika eno ri gap yo ni ha nikona mwatiriri ona uthi kinya handu ringi wone ni atiriri ni tondu he cost utonete na ni ra inka kwa no uthi wethe ringi extra capital ukio boost biashara eno tonanya riu ha no ho ne kana ati akahoku ugikoho hanini ri biashara ni ya peak ni tondu hirio ri by the korigi wina me itaratu kana mwaka umwe ri wina experience already uformete around biashara yaku kuno gota kumenya haria hena rules head na ha ni kwaje go tighten those rules heads na dukanage na hina guoya getting extra cash injected into the business ayako no hata kuigwa wina understanding yayo 3 ayakoro few igwete riu bihe no rege ne out of your hand dige kuhota ari nituga muru no dispose biashara yo itaira tweka share ya ko ne 0 ri returns ri no medie no enderie mundu ungi ugata komioya handu to tuga atiri ne kaba aresa negative is better than a bigger negative ku kaba ono ko guthi hathara ngiri 20 ri kaba guthi hathara ngiri 20 ukira wathi hathara ngiri 100 hathara ngiri 20 ni njega ukira hathara ngiri 100 koguo ri no one atiri is a time to let this business go to rege either do na skills ciagereire na rege do na expertise ciagereire kana do na market ya kwendia products ciaku koguo na atiri ni guthi na mbe na kofel koguo offroad your business at that point na riu hota gucoka riu niguo ambie biashara iri gota ku manage Ciuria ni nyingi ado mori dacio na muno no abauli atire ndagitari haria hihi
Bishop na wagithio muno Jenga ni Pastor Jane mena ciku wa Dr. Kale. Oh, santi sana. Na ira muno ati kabaira ikare. Ha ni hohoro. Andu maruga ati biacara nyingi muno gikoini ni ati ni copy and paste. Ndio ni na hardware hingore. Na kauba niko karategia. Ni ndiraturanga migonda ungirora maundu maria matatu. No ona turukirora ona ta ithu turi thiini wa nyumba cia mohoro ngirora ta Las Vegas kigomano kiria kirari ona uhoro wa maundu maya ni ukuona na kukuria technology iraroria ona uhoro wigi umemerekia no hende hihi uheane ngerekano waheanire ya Steve Jobs ni athondeka uhoro wigi thimu niki kirati tondu kwa tukate ni ubatie ku cannibalize product ngania niguo userve market uria marenda ate waka gwika uguo ugukorwo ni mundu wina idea wana muno no kia gutugure. In fact tucietaga me too businesses. Me too businesses. Me too businesses. Tondu ene gukiona uria kwekona ugeka ate wina car wash. Me too. Niguo tucietaga. Riu okay, reke nyambe nyongere kindu Bishop uga mabengi maitu matiheaga andu marambiriria biacara mbeca tondu mabengi maitu mabilivite na mundu already ukinyete handu hana. In fact umite miaka iyo itatu ya mbere ikoragwo iri miaka itatu ya kugiginya na kuingi ya mathina iko miaka itatu niyo to celebrate on 75% of the businesses na muno biacara iyo itwarithagio ni passion yaku na nikio igwa andu ingi makwiraga unyite kaundu wendete gwika tondu miaka itatu either passion na consultancy guti kindu kingi kiguteithia na uti mundu kauma ja okay akuhebia especially riu Africa guku ta Kenya na nikio laiguire ndera imwana last week cigwe competition cia ideas ciacio na ideas ciacio tondu kuni kuongiona mbia hai mwana data cia kwa muno ciana uko Makerere University cia thondekire ga product ga kudiagnose malaria te kurutwo thakame na ni thukumite mbeca nyingi muno na competition cia Africa kuma haho gathi wagaike competition ugagaikie ngi ukaigua ni kinyete akuyo milioni 30 nona riu no agia mbeca cia university nona ni ciagea no agia na mbeca cia gutwarithia ga product gaka tu ningi turathondekire te mucibi in fact tu ona ndaitwa mwana icio ndi ciari ndatwaite mwana inya competition itago international business model competition kule US no mwana cia koitia kihotire gukinya kuota final tuiri twacindire competition iyo tuthondekete mucibi twathondekete mucibi wa guteithiriria atimia hindi no mena problem ya cramp ni undu wa periods kunina pains icio. Wow. Nuona riu product iri mwana cia nywire ciria global product na atimia matikanjurika product iyo iguko tondire guku Kenya tondu kiuri na matikaherania tene mena yo ndiri guku tu ni tuiri tutwire twa university turathondekire mucibi ucio na nguhupu riu tondu twairo inyo muri billionaire nginya muge present ri no twambirie gwiciria uria tukume scale up na kumikia marketing tondu ni product atimia othe kuma miaka 11 guthii na iguru mekwenda no igo meciria maria mari thino so marora mona hena thina unyitaga atimia moka na product na ma test in fact maugaga problem ira mena ni ati mekuhe atimia mathi maka test maticokagia tondu ndarenda gutunywo riu tondu ni rasolve problem yake nona riu nona meciria maria mari thino na imwana citu global solutions na nikigwa angiuga ni mwana ni mutikanjire undu ungi ni ejo solution ya bururi oni icio ata handu ha guthii kuria nyamwe ndawa ikara na imwana ikara na imwana ni uko understand maundu maingi muno riu hangioria njuri horo wa Steve Jobs ile ogirona 2006 2007 2008 the smaller the phone the more classic you looked twethaga tuthimu twa tunini biu kanini muno no mundu uyu ri ndarikio njugaga entrepreneur ni mundu muguruki utari muguruki ndugituika entrepreneur tondu mundu utari muguruki eciragia
kawaida yo haha na mundu yungi mundu ni arora concept iyo ri atiriri indingithondeka thimu nene ina indo ciothe iria mundu yaranidi ati ndarithiaga cyber riu arikoragwo na andu na Gmail yake thimu-ini ri ni ati kungithie na mbere agithondeka thimu nene gukira ria ariho na akimikira tuindo turia tuothe we wathia gwetha na kuja umuthi uyu ri the bigger the phone the more classic riu niguo meciria ma entrepreneur magirire ni gukorwo mahana ati warora ngirathi ino ndrona ngirathi ureyuria ngirathi ino ri ndingimika xyz ri kungika atia na nyamu yo concept iyo bishop niyo Joseph Champita 1934 etire creative destruction creative destruction ati guthukangagia indo iria ci hakuhi na ona kiko ni urathondekete yeah creatively uria Steve Jobs uria kireri arorire iPod akiona wona madara ndui iPod yani ni ta Walkman no kana Walkman ri cia ni iPod gugiuka Discman ekenina Walkman yes na yo Walkman Discman nayo ekenino ni iPod agicoka akione no iPod ona datiga hau na niona ni no cannibalize the cannibalize product cia andu ona no yako ndweka nino agihura iPod na iPad we mwenyewe ati ninguthikiriria muthiki na hurire mundu thimu yes na ndimuhure mbica hau o gacagaca-ini iyo na ndimutumire akinina we mwenyewe akinina product yake na riu niyo twitaga cannibalizing your own product tariu ngira mafengi ni cannibalize ma cannibalize ni M-Pesa tondu hindi iyo momendagia SMS banking mundu yo kana njira ya gutransfer mbia na merekeire kurokero ni Ribla na riu merekeire kurokero ni cryptocurrency bona mana no igo matiaragia horo wacio no nginya urore product ciaku na wiyuragie kiuria problem ya kambuni citu ni ati cigukinya handu iri kaida thondeka faida comfort zone na ninyenda kumera atiriri innovation ni ya mundu wothe organizations kuma reception haria nginya mundu ura munene muno andu acio othe ni magiye ni gukorwo na mind ya kugeria guthondeka product iria ciku kambuni iyo kambuni imwe US yendaga kurehe mind iyo organization ini riu ura mekire ni ati maugire ni mariheanaga kiheo mwisho wa mwaka mwaka wa mbere mundu waheirwo kiheo ari receptionist na andu ni marigirwo muno receptionist agituika ati niwe the most innovative person in the organization no riu receptionist akiheana story yake augire atiriri nie customer angianegenire horo wa product ndandikaga ngatwarira development team angiugire undu horo wa product ya ndinayo ndandikaga ngatwarira product team koguo murukie kwa gukwa riwe the most innovative in the organization ini niguo kambuni ciagie ni kuroraga maundu rugamiro hau tugicoka bishovu ni ngwenda twariririe uhoro uyu wa capital ndona mundu utwandikire akauga ha Mike Nderito Veronica Modia aratwirore kuria muguga kiamba kauga mathire handu kurutwo undu wigie biacara na makirwo mandike indo iria mundu avataraga ni gukorwo nacio akianjiriria biacara othe akauga ithuothe twandikire na bemwe capital ati tukirwo capital nikio kindu kiria kia muico mundu agirwo no gukorwo enakio so there are many things needed like what akauga akoria ni indo iriku ici ivatana mundu aravatario nicio tondu arerwo ati capital niyo ya muico na hahe unge nyingi ugwitwo gikonyo Nathaniel akauga Mike tanjuriria atiriri mundu uria wina innovation na idea na ndari no hoti wa kibeca angikatia tondu hindi iria ure thumbura tondu are thumbura akigeria kumikinyaniria mundu ungi wina mbeca akamioya na akame implement koguo uhoro wa capital no uhoro wa capital tugicoka ri twariririe muno na tucokie ciuria ni ndona ni nyingi muno Kimuri ni kianyu thina mbere na gutumira ciuria cianyu na baito ya SMS hau 2288 no aranirie na ithui na njira ya Facebook Mike Njenga na Derito Waihura twikirie